Mĩahu ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ na mawoni ngũrani megiĩ riboti ya BBI ĩthiĩte na mbere na gũtũngania ngũ cia kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ, o mwena ũkĩenda kũiguithia Akenya nĩo marĩ gacĩra-inĩ karĩa ge gũkũra bũrũri wa Kenya mĩnyororo-inĩ ya thĩna. Mwena wa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega, mathiko-inĩ ma mũmbunge Justus Murunga marĩa mekinyĩtio nĩ mũnini wa President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi hamwe na atongoria angĩ, Ruto ona thengia wa gũtindĩkĩrĩrio atongoria mwaho wa kũregana na riboti ĩno, aroria ihenya rĩa kũgarũra katiba andũ mataiganĩire nĩ rĩakĩ. Siku ile ingine mlituambia katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Saa hii tena mmekuja mlango imefungwa, sijui meli imeng'oa nanga. Hii haraka ya kila siku ni ya nini jamani? Si tuongee tu polepole. Tungojeane. Raila ahinyĩrĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya BBI nĩ wendi wa kũnyitithania bũrũri, no Ruto augĩte wendi ũcio ndũngĩkinyanĩra angĩkorwo kũrĩ na andũ megũtigwo na henwa. Nikaangalia kando nikaona Uhuru pale vile vile. Nikamwambia basi tujenge madaraja ili tuvuke naye mto Jordan tuingie wapi? Hiyo ndio sababu tukasema simama pande ile, simame hapa, tushikane mkono. Hiyo ndio maana ya handshake, ili tuweze kuunganisha kabila zote za Kenya kama kitu kimoja. Mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema kuna vile tunaweza kurekebisha ndio Wakenya wote watembee pamoja, and I have said and I will repeat, it is never too late to do the right thing. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi augĩte we nĩ aiganĩire na mogarũrũku marĩa mekirwo thutha wake na arũmĩrĩri ake gũtetia riboti ĩno, na rĩu nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na arĩa angĩ marĩ na mũrũgamo ta wake gũtwarana nayo nginyagia mũthia. They will vote yes or they will vote no. But we cannot continue prolonging this debate. If you are to ask me, hata mimi nimechoka kuzungumza mambo ya BBI. Mambo ya BBI mnajua msimamo wangu. Na huyo msimamo tulichukua siku ya kwanza. Katika ile BBI ikipita, watu wa Mlembe kwa hiyo meza wako wapi, mtakuwa wapi? And that will only happen, watu wetu, if you stand together. Ruto augĩte kũrĩ na Akenya matarĩ marataũkĩrwo wega nĩkĩ kĩrĩ riboti-inĩ ya BBI, na handũ ha kũmĩhanyũkia, atongoria magĩrĩirwo nĩ kwamba gũtabania kambĩini cia gũthomithia mũingĩ nĩguo Akenya mahote gũtua itua ikinyanĩru. Kamĩtĩ ya BBI yugĩte nĩ ĩrahotire kũngania irore mirioni 5.2 iria mekũneana kũrĩ IEBC nĩguo ithũrimwo mbere ya ndereti ya gũcenjia watho ĩtwarĩtwo kũrĩ mbunge cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.